Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina utugi wa Ngai na ndina thayo wa Ngai na ngeririria guikara kiugo-ini kia Ngai uria wanjitire Ngai uria wathurire na kinyamura. Wi karibu sana twi thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twi thiini wa utungata uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani wa mahoya ma hwaini na tukehokerwo gutungata hamwe nawe, tukehokerwo hinya wa Ngai hamwe nigetha twariririe uthamaki wa Ngai, nigetha twariririe kiugo kia Ngai, nigetha twariririe uhotani wa Ngai ni tondu Ngai witu ni mutugi. Ngetwo Bishop John Githire na ngakena ni tondu wa kumenya Ngai witu ni ahonoketie na akamenyerera. Wi karibu sana aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja, mwi karibu sana na Ngai witu amurathime, amuririkane, amutoranirie na muiyuririrwo ni wega no tugi wa Ngai. Thayo wa Ngai uroikara hamwe na inyuĩ, utugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ, kirigiriro kia Ngai witu kiroge iguru rianyu na Ngai witu aromuhumba riri wake na tha ciake. Hari uri urohotanirwo ni Ngai, uroririkanwo ni Ngai wira-ini ucio uraruta, undu-ini uria ureka na uria wirigiriire, wakorwo ni wa kugocithia Ngai witu utoranirio na uhotanirwo ni Ngai. Ukiumagana no kihunduka, tha cia Ngai irokorwo iri hamwe nawe, riri wa Ngai urokorwo uri hamwe nawe no torania wa Ngai witu urokorwo uri hamwe nawe. Wakorwo wi mucii uikarite thi ukirorera Theophilus TV, Ngai akurathime muno na wamukire kiria wiririirie, wamukire utugi wa Ngai, wamukire hinya wa Ngai na wamukire thayo wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai nigetha tuigue kiugo kia Ngai, tuthaithe Ngai hamwe na tuhoe Ngai hamwe. Rekei twambiririe na mahoya hwaini wa muthenya wa umuthi na nigetha tuthie na mbere na urutani uria Ngai witu atuhete na uria turekereirie thiini wa kuguririo. Rekei tuhoe. Tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu Ngai, tukwambararagia ni tondu ni uiguaga na wi muthingu na wi mutheru Mwathani, na ni tumenyaga thi ino yothe ni yaku na iguru ni riaku. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri uhotani ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni ndakugoca muno Ngai na ndakwambararia muno na ndagutugiria muno. Ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya na ni riri uhoti. Wi mwagiriru maundu-ini mothe Mwathani na ni uri hinya Ngai kigongona gia thingu na utheru. We Ngai kigongona kia ma ni twakwinyihiria muno. Ndagoca ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya, mwene thayu, we mwene uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite thiini wa kigongona giki Mwathani kia mahoya ma hwaini. Ndatheria kigongona giki na thakame iria iraitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Twetigithukanitie na mbara ciothe na uru wothe wa ndaimono, tugetigithukania na mibango yothe ya uria muru. Giconoko giothe gia Saitani ni twetigithukanitie nakio. Ngai wakwa Mwathani wakwa na tugetigithukania na thoni iria ithagathagwo ni andu aria maguthuire. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ndahoya kirindi giki kuiguirirwo tha niwe Mwathani. Aria othe Mwathani maranjirorera mari o kuria mari,
ndaria kĩrathimo Mwathani, ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao, ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ thothanĩte na ĩgathũkana mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion, no nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai, nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno, tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia rũme kwa rũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia tumia gwa tumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda, kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare, no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga, matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũkeroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumiranĩtie ngoro nao Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maunengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie. Thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩama, tũhonokie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tondũ tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩama, rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra.
mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku, we Imanueli wa Ngai. We ũratoririe thĩ ĩno yothe no ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai. Nawe ũtũgitĩre no tũmenyerere maũru-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 harĩa tũkinyĩte. Tũthiĩ na mbere nayo kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 4. Nĩ ngũcoka thutha hanini kamũra-inĩ ga 4 nigetha tũrĩkie yothe, na Ngai atũteithie tũhote kũingĩra thĩinĩ wa chapter 11. Hinya wa Ngai no ũkuonekana, no nĩ ngwenda tũthome references cigana ũna, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ maingĩ matiganĩte, na tũkaga gũtukania. Nĩ tũthiĩte wega na tũkarũmĩrĩra wega, no ũtugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tũkaga kwagaga, tũtiragaga. Ũguo wĩhokeku wa Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Guoko kwa Ngai nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ, na rĩngĩ andũ nĩ magĩte gũtaũkwo, no guoko kwa ũgitĩri nĩ gũkoretwo igũrũ rĩaku. Guoko kwa Ngai kwa ũmenyereri nĩ gũkoretwo hamwe nawe, na Ngai witũ arokũguũrĩria, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Kwĩ mbara Ngai arũĩte ciaku, kũrĩ ũhotani Ngai onanĩtie waku, na Ngai arekereirie. Onawe ũkamenya na haha hatirarĩ hahũthũ. Ũyũ nĩ Ngai ũhotanĩte, ũyũ nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũgĩraga igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre waku, na Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria nginya cianahingwo nĩ andũ, iria cianahingwo nĩ andũ arĩa metuaga ari na Ithe witũ na tio, nĩ andũ arĩa metuaga ogĩ, nĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria cianahingwo. Mũtũrĩre waku Ngai nĩ ekũreka ũikare ũrĩa arenda, na nĩ ekũreka ũgacĩre, nĩgetha thĩinĩ emenye wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ rĩngĩ hihi no ũhiũhe kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, no nĩ wega wĩmenye na wĩigue na wĩtaũkwo, ũmenye guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku.
na Ngai nĩarathara andũ arĩa marĩ ake, na nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte akũrũgama mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte agũkorwo meho ũthamaki-inĩ wake ihinda rĩrĩ tũratũra. Rĩrĩ nĩ ihinda waganu wongererekete, waganu uhanĩte fashion cia nguo. Rĩu andũ na matikwĩhitha na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekwĩhitha. Crusade cia hoi mĩhianano nĩ ikwambĩrĩria, na nĩ igũkorwo na mĩtano ĩna thauti njega mũno na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ igũkorwo na mĩtano mĩingĩ na irĩ na thauti njega mũno, no Ngai witũ nĩ akũhe matũ ma kũigua na matũ ma gũtaũkwo thauti na mĩgambo ya thĩ ĩno na mĩgambo ya matu-inĩ, tondũ mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũnyorothwo na nĩ ũkũnyorotheka. Mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũiguĩka na ũiguĩke tarĩguo mũgambo ũrĩa mwega mũno. No ririkana maandĩko nĩ moigĩte matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio, andũ aingĩ magokaga makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa, andũ aingĩ magokaga othe rĩu ithuothe tũroiga nĩ false prophet, nginya onao maroiga nĩ false prophet. No maciaro nĩ mekũmenyekana. Ciama nĩ ikũringwo, mwaki nĩ ũgwĩtio igũrũ na ume thĩ mũkĩonagĩra, na andũ othe nĩ megũteng'era kũrĩa mwaki ũroima igũrũ ũkagwa thĩ. No wekindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ harĩ ũrĩa gĩgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkũhĩgĩtie. Tiga kũguoyoha. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno, ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Bwana asifiwe sana. Twaruinaga ũguo rĩ, hinya wa Mwathani reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku, thayũ wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ megwĩkwo, maũndũ maritũ mũno. Ciama nĩ ikũringwo nyingĩ mũno, na kũu nĩkuo kũrĩra, nĩkuo gũthiĩ, tondũ nĩ ũrona na nĩ ũraigua ũgeciria nĩ Jesũ ũrĩa we, no ti Jesũ ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi ũrahinga, na ihinda rĩrĩ ũrathi nĩ ũrahinga na njĩra nditũ mũno, na rĩu ũrathi ũrĩa ũrahinga nĩ wa kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, nĩ wa kũhĩtithia andũ a Ngai njĩra, nĩ wa kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrateng'erera cult iria irĩ kuo. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrateng'erera arĩa amwe marathĩtwo marahingia ũrathi. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrahingia ũrathi hamwe na arĩa marahunjia marĩ false prophet. Mwathani arogocwo mũno. Anabii mathara. Ngai arondeithia na ateithie ngoro ĩno yakwa na he gũkindĩria. Ngai aroteithia na ateithie meciria maya makwa na mahe kwagaga. Ũguo noguo nawe Ngai agũteithie na wage kwagaga meciria, wage gũtahwo meciria, wage gũtahwo ngoro. Mwathani arogocwo. Ũtige gũteng'erania na ciama icio teng'eranagia nacio tukũ na mũthenya. Wetagĩrĩra kĩama nyũmba yaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama ũtũũro-inĩ waku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama kũrĩ ciana ciaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Ngai ũyũ arokuonia guoko gwake kũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ agũthurĩte na agakwamũra. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma thĩ ĩno, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, tondũ andũ no mekũhingũka maitho mone ta ũtarĩ Ngai-inĩ, tondũ ndũkĩrĩ mũtongu tao, ndũrĩ na indo tao, ndũrĩ na hinya tao. Ngai ti thahabu, Ngai ti fedha, no nĩ ciake. Na itikanagirio tungate Ngai,
itikanagirie wambararie Ngai, itikanatume ritwa ria Ngai risambe iguru riaku, tondu aria megutuma Ngai witu acambio ni andu mahinda maria turi gutiri hindi mekuoherwo ori kana ri. Ngai arokuhe matu ma kuigua na gutaukwo mugambo wake, na Ngai witu arokuhe maitho ma kuona thiini wa ritwa ria Jesu. Thayo no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui, na kwiririria kuigua Ngai na kumenya Ngai uria we kurotwarana hamwe na inyui. Mitano ni miingi ya andu na ya saitani, no rekei tukindirie wega-ini no tugi-ini wa Ngai. To nginya tutiiwo ni thi, to nginya tutiiwo ni andu, no rekei tutiiwo ni iguru riria ritutumite thi ino. Rekei tutiiwo ni Ngai uria turekereirie guku muhuro wa riua nigetha twarie uhoro wa kiugo giake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane maundu-ini mothe. Ni twatigireire uhoro wa ngwa mugwanja. Bwana asifiwe sana. Na mahinda maria ndireciragia uhoro wa ngwa na marurume, ni twagwetangire nawe na tukiona ngwa twana cikuo ria itari, marurume twana makuo ria matari. No ni ngugoca Ngai tondu migambo iria yaiguikire thiini wa ngwa-ini ici, muru wa ithe witu Johana mwendwa erirwo ndakagerie kwandika undu ona uriku. Ta wicirie kana ni migambo ya ruo kana ni migambo ya thina. Itanjirai atiriri ari na ithe witu, mukayo uria wonekire thi riria Nuhu akire thabina wandikirwo no. Tajokeriai, mukayo uria wonekire hindi ya Nuhu riria akire thabina mbura yambia kura andu aria magikayaga ri warekondirwo no. Mukayo wa hindi ya Sodom na Gomora ariu na ithe witu wandikirwo no. Mbugiriria iria yageire ku Sodom na Gomora ri yandikirwo no. Ngai witu arotuiguirira tha. Gutire mundu wa mirekondire, gutire mundu wa miandikire. Mukayo uyu kwandikwo no. Gweno migambo eno iraruta ni ngwa mithemba, ni migambo iriku? Bwana asifiwe sana. Neno ya kananio ni iguru yerwo ndukandike ciugo migambo iri roima ngwa-ini icio ndukagerie kwandika. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Wihokeku wa Ngai nduri hindi ugucenjia kana ugaruruke. Uthingu wa Ngai ona arume othe macenjia matuika atumia nduri hindi ugucenjia kana ugaruruke. Ona atumia othe macenjia matuike athuri gutire hindi wihokeku wa Ngai witu ugucenjia kana ugaruruke. Bwana asifiwe sana. Ona anake othe na athuri othe maingira ihiko-ini cia rume kwa rume, Ngai uyu ndecenjia, no kungaurania thi. Ngai witu ni mwihokeku. Ruo ruria rwiho na uru uria wiho no ndu uria wiho muhithe ni andu gwitua. Roho wa gwitua ni murekererie muno nginya igongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kihonoko-ini. Andu ni kwihitha marehitha kigongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu ni kwihitha marehitha wira-ini uyu. No Ngai ni atuteithie na Ngai atuhonokie na atumenyithie uria migambo yake etari. Ngai witu ni mwihokeku. Nidiretekia Ngai na nidiragoca Ngai wa iguru, tondu thiini wa ibuku-ini ria Danieli maundu maingi ma maria tuthomete ni turathoma na tukamaririkana muno. Ni tuthomete uhoro wa kuguuririo tukinyite 10. Ni tuthomete uhoro wa Danieli na tugathoma ibuku ria Sefania, na niricokeretwo muno muthenya wa umuthi ni andu.
makidirikania Sefania. Bwana asifiwe sana. No ni gwendaga wabe woe muthamaki Nebukadnezaru umuigirire metha-ini. Wamuigirira metha-ini umwirorere. Ni gwenda woe muriu wa Nebukadnezaru umuigirire metha-ini. Umwirorere tu wiharirie kumurutania. Athamaki eri ni mwana na ithe. No ni mairaga na makanyarara mugambo wa Ngai uri iguru. Ni mairaga na makahuthia uge wa Ngai wa Isiraeli. Ni manyararaga ginya kigongona kia Ngai uthingu mationaga tari uhoro. Uguo ni makoragwo merutaniirie muno ariu na ithe witu kuherithia andu aria Ngai athurite na akamura. Ngai witu ni mwihokeku. Maitho ma Nebukadnezaru ni monire mwaki-ini, no matiataukirwo ni mugambo uria Shadraka na Meshaki na Abednego mariirio me mwaki-ini. Bwana asifiwe sana. Ndataukirwo na ndaiguire, no maitho ni monire. Na ngwiciria ni ugutaukwo. Maitho ni monire tondu niwe waingiritie mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-ini. No thiini wa mwaki muraika uria waingirire mugambo ucio wari wa thiri, tondu ni uthingu woka gutharwo na ni uthingu woka kuhotanirwo. Bwana asifiwe sana. Mugambo uria waiguirwo ni mundu gwitwo Danieli, muriu wa Nebukadnezaru, muthamaki Dario ndaiguire uhoro wa mugambo uria Danieli ariirio irima ria miruthi. Mugambo wa guthira ndwaiguikire, no mwandikire wa ciara maitho ni monire. Mene tekera hari Belithazaru muri wa Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maitho mekuona Ngai akiringa ciama, no migambo ya andu aria thingu makihehererwo uria megwika thino ndikuigua. Mwathani arotuiguirira tha. Ni ihinda ria mundu kurugama, na ni ihinda ria mundu gutua matua mega na marumu, guikara arugamite wega kiugo-ini kia Ngai athikiriirie mugambo wa Ngai. Mugambo wa Ngai niguo gukuheherera, ukwire ona waikio mwaki-ini uyu ndugakumakie. Ona waikio thina-ini uyu ndukaigue wina ruo, na mugambo ucio ndukuiguo ni kirindi gia thi. Ni maitho mekuona. Mundu uyu githi ndegucuritio oragi, githi ndegucuritie ninu, ni tondu wa uthingu wa Ngai, ni tondu wa utheru wa Ngai, gwathie atia mikanda yatuikanga. Mugambo niwe ukuigua, no tauku wa mugambo niwe ugutaukwo. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marigicĩirie hau. Ndakuhe uhoro wa thamaki acio atatu, ona Dario ndikumugwetete wega, Nebukadnezaru na muriu. Bwana asifiwe sana. Reke tuongerere Dario mugendi wa gatatu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndagucokia hindi ya Nuhu, ndakwira migambo iria ya mbu iria yoigirwo yari mbu nene, no Nuhu athikagiririo mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mukayo uria woigiriirio Sodom na Gomora nduma yoka ni tondu wa kwaga kugwatia matawa mao wega. Mugambo wa kuria guguthio ihonokero-ini
wale matu-inĩ ma Loti. Ũguo we nĩwe Ngai ekũhe ũhoro. Tiga gwĩtĩkĩra kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ, wĩ mũndũ mũgima. Rĩu ndũrĩ level-inĩ ya gũtanukĩrwo cereraki. Tiga gwĩtĩkĩra kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Tiga gwĩtĩkĩra kuonerwo Ngai nĩ mũndũ. Wĩiguĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩonere Ngai na maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We nĩwe ũkwĩiguĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ihonokero rĩakinya. Maitho mothe nĩmekuona na nĩmekwĩrorera. Ũkĩhotanĩrwo nĩ Ngai, no mũgambo ti wao. Mĩgambo ti yao. Mũgambo nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ti wao. Ũmĩrĩru nĩ waku. Ũguo ũmĩrĩriai ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndĩretĩkia nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa mothamaki marĩa marĩ kuo. Nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Na rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa kũhithĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Thĩ ndĩrahitha mawaganu mayo. Thĩ ndĩrahitha ũragani wayo. Thĩ ndĩrahitha ũhoi wa mĩhianano wayo. Thĩ ndĩrahitha arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Marĩ athamaki marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Marĩ andũ me igweta arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matirahitha. Na tondũ nĩ mbeca maretha rĩ, we thikĩrĩria mũgambo. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kamũra-inĩ ka 4 tareke njokere hanini. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio 7 ciaria ngiuga nyandĩke. Ciaria ngiuga nyandĩke. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Andĩka Bible study kulia, book study, andĩka Bible study. Mabuku nĩ maingĩ marĩa mathomagwo nĩ thĩ ĩno. Andĩka Bible study na rĩkuma wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mũgambo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana ĩtareke ngũririkanie. Tũrĩ kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana. Na nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩguũragĩrio rĩu nĩ amenyerire igũrũ. No nyite erefo ya igũrũ mũno kwaranĩria na igũrũ rĩerũ. Kwaranĩria na Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũririkane mũno maũndũ maingĩ marĩa tũraria haha nĩ mũndũ ũraguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ndũkae kũriganĩrwo. Ndũkae kwaga gũtaũkwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mohoro macio mario nĩ ngwa. Ũguo kwĩna mohoro mario nĩ ngwa.
mugambo cio ndwari wa kirindi giothe no Johana tondu ni anditwo kiandiki na akerwo andika nikio eharagiria kwandika tingicoka ngeigua mugambo woima iguru ukiuga andika maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria matari hindi matekuhinga no haha kirwo ndukandike mohoro maria moima thiini wa ngwa-ini icio mugwanja uguo ni gwathwarathwo ni roho mutheru wa Ngai uria gwika riria andikagira makanitha marua areheirwo o muraika wa kanitha no muraika uria areheirwo tiwe wathikagirwo makanitha-ini tiwe thikagiririo makanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha kungi ni arerwo andika na kungi ni arerwo tiga na wega no wathike tondu ngithikiriria mugambo wa Ngai mukumbi no ukurane no umenye ni ubatie kuwathikira werwo thie tiga kuria nderwo thie niki kai ang'ania mariku werwo tiga kwandika maundu maria mangi mothe ngiandikite au niho tukinyaga pride igaturia wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akirwo ndukandike no uririkane gwi kundu tuthomete akerwo andika maundu maria matari hingo mategukinya. Bwana asifiwe sana. Na mundu uratwarana na roho mutheru wa Ngai nyeiguaga Ngai no ni ahingaga thi ti andu ahingaga ni thi ahingaga. Bwana asifiwe sana. Ndukana makio ni uria kirindi kiroiga ndukana makio ni uria andu maroiga makio ni uria uraigua mugambo no gagutwarithia. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi ni magaga kumiria mbere yao wega ni tondu wa gwitigira andu na makiria metigiraga athamaki aria mari hinya na aria mari igweta na itonga iria ciuragaga andu aria mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio guoya ukaga Johana akiaga guoya akimenya ndarwo gwa kwandika ni gwa kwandika nderwo gwa kwaga kwandika ndi kwandika. Ngai witu ni mwihokeku ati na hindi iyo ngwa icio mugwanja ciaria ngiuga nyandike ngwa ni ciaria uguo kwina migambo ya ngwa mugambo ni ndawigua na matu makwa na tondu ndi kiandiki-ini ri reke nyandike. Akirwo aca muraithe witu ucio ti undu wa kwandika tigana naguo. Ni kuri migambo yaku ya thiri ya gugutongoria uthamaki-ini wa Ngai na mugambo ucio ubatie kuigua ariwe na mugambo ucio ndukenagia andu aria muriganitie nao mugambo ucio ndukenagia aria muratwarana nao. Na nikio kuona ona ndungata ya Ngai Musa mugambo augiraga irema-ini ti Isiraeli riaiguaga uria Ngai aroiga ni Musa waiguaga uria Ngai aroiga agoka kumahe uhoro na mahe uhoro makamukirira na niwe uiguire mugambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mugambo wa kuohora na wa kuhonania mundu ni aweiguagira na matu make na akauigua na ngoro thiini na Ngai hari undu we gwika. Ngai witu ni mwihokeku. Johana akiuga andike ngeigua mugambo woima iguru woiga mohoro macio mario ni ngwa icio mugwanja mathingiririe utige kumandika. Kumathingirira ni kumekira seal. Ngai witu arotuiguirira tha miarie no yaririo ni ngwa ikurekererio hindi iriku. Ngai witu ni egutuhe ugurio wina hinya muno
na uge muingi muno wa kiugo giki uguo twarana hamwe na ithuĩ Ngai nĩ ekũrekereria ũgĩ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrutani-inĩ ũyũ na Ngai ndakanareke thomithie ũrĩa andũ manathomithia kana ũrĩa ngwĩciria reke thomithie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda na ũrĩa gũtariĩ ihinda rĩrĩ na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirarorerwo mĩthenya na mathaa, ithuĩ tũtirathoma Thabatũ tu kana Sunday tu, tũgũthoma mahinda mothe marĩa magĩrĩru tũkorwo tũgĩka wega ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mũgambo ũrĩa waiguo nĩ mũndũ wotorania, mũgambo ũrĩa waiguo nĩ andũ kaingĩ ndũkoragwo wĩ wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũiguaga wĩ wiki, no ũtaũkagwo wĩ wiki. Tarorai thiomi cia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, nĩkĩ gĩatũmire inoticeke mũno. Ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kishi ũrathioma gũthioma, na maũndũ marĩa athiomire makĩhinga. Thiomi ciake ciaiguirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na hau nĩ tũrĩkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai no egũtũkinyia level ĩyo na tũhe understanding ya thĩinĩ mũno nĩgetha tũtaũkwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Haya, tareke hanini twambe twarie ũhoro wa guoko kwa ũrĩo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũyũ twaragia ũhoro wake na tũtigũtigithĩria. Guoko kwa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kũminaga na ũnyite. Wa mbere nĩ guoko kwa ũhotani, nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa ũhotani nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Na kwa rũa mbara nĩ kũhotanaga. Hena agendi angĩ na ũguo matigarĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 6, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩrĩ gũtigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa 7, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Nĩ waigua kũrĩ maũndũ ma Ngai ma hitho, kũrĩ mĩgambo ya Ngai ya hitho. Ithi ndiakwĩra. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Nĩ kũrĩ we tondũ wĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai na wĩ thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ kũrĩ na maũndũ ma hitho matarĩ ma gũtinda ũkĩraha namo. Ona wĩroragĩra mũndũ ũguo kamaka, wĩroragĩra mũndũ ũguo gakena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na atũhe ũmenyo na ũtaũku. Guoko kwa ũrĩo kũngĩambararia igũrũ, Ngai nĩ ahiũhaga kũrũthĩrĩria gũgĩkorwo gwĩ guoko gũtheru.
Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Kũngĩkorwo wĩ guoko gũtheru, igũrũ nĩ rĩhiũhaga kwambarara, mwena witũ rĩ nĩ atĩ ũrenda, mwena ũrĩa witũ worĩo nĩ atĩ ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kuma kamũra-inĩ ga gatano nginya hau ndakinyia, na ũreke tũthome kahora na ndũgakorwo na ihenya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgakorwo na ihenya, ũreke tũthome kahora, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, nigetha ũnyite ũhoro wa mũgambo ũcio ndakwĩra, ũhoro wa ngwa icio ndakwĩra, mĩgambo ĩyo ĩ thĩiniĩ, ĩyo yerirwo ndĩkandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũmenye kwĩ maũndũ ũiguaga ma hitho, na mũgambo ũcio ũkoragwo wĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩkwarĩria ũigue na mũgambo ũcio nĩ wakwa na nĩ wa hitho, na mĩgambo ĩyo ndĩkinyagĩra andũ othe, ariũ na arĩ a ithe witũ, ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ĩkinyagĩra mũndũ wĩ rebo teno ya mũndũ ũgwĩtwo Johana, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtwaranĩte na Ngai, mũndũ ũthiĩte rũgendo na Ngai. Ti ĩrĩa mũiguaga mũkaigua nĩ mũgambo nĩ raini. Nderwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩgambo ya hitho. Haleluya. Neyo nĩyo anabii matarĩ marakinya rebo yayo, iyo nĩyo ahunjia matarĩ marakinya rebo yayo. Mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ maragia makomete hau thĩ atĩ nĩ gũthioma ĩkĩiguagwo kana nĩ kwaria na ũrĩa marakĩaria. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na mĩgambo ya hitho ĩhithĩirwo anabii arĩa mekwo ihinda rĩrĩ, na gũtirĩ ũkũigua tiga we. Na mũgambo ũcio nĩ ũgũtaraga ũgakwĩra tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa, tiga kũgerera njĩra ĩno, tiga kũbuata mũndũ ũyũ, na mũndũ ũrĩa ũrerwo tige kũbuata nĩwe andũ marigicĩirie. Rĩu andũ magakĩona ta wĩ mũrogi, no nĩ matũma kũigua Ngai, nĩ matũma gũtaũkwo nĩ Ngai, na mĩgambo ya hitho ĩgagũkĩra. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Mũraika angĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ, nĩ ũndũ ũrahorerio, nĩ ũndũ ũrathaithanĩrĩrwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũndũ ũrathaithanĩrĩrwo, nĩ ũndũ ũrarũgamio, tondũ guoko kwa ũrĩo matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya wakuo, tondũ nĩkuo Mũrũ wa Ngai aikarĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene. Mwĩhĩtwo kĩoneka, ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo. Ũrĩa wombire igũrũ, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo na igũrũ rĩ, tũrumbeta tũrĩa tũhuhagwo nĩ araika nĩ Ngai watũmbire. Tondũ twakĩgũrirwo kũ? Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe. Tondũ twĩrwo kwĩna indo cikuo. Itĩ iria ciikaragĩrwo nĩ athuri arĩa 24 rĩ, nĩ cia Ngai. Nginya na indo iria ciikuo. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Ũguo kwĩna indo cia thĩ na indo cia igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna indo kũrĩa matu-inĩ, nyonaga tarĩ mahũa mathaka, tũrumbeta tũthaka, itĩ thaka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma magegania. Ũguo kũrĩa kwĩ indo ciĩkuo, dhahabu, fedha. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũrĩgeria gwĩciria indo iria ciĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
ona iria riria inene narĩo na indo iria ikuo. Iria riria inene nĩ mũi nĩ indo ikoragwo kuo ta gwetera indo nyinyi. Iria ũyũ ũngĩhota kũgweta kana kĩndũ kĩmwe ta gweta kĩndũ kĩmwe nĩgetha ũcio ũngĩ agwete kĩu kĩngĩ. Iria irĩ kũu iria-inĩ thĩinĩ ũgweterio kĩndũ kĩmwe tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Kwĩna shark nĩ mwanyita wega. Iria rĩu inene ona ũguo nyamũ ngume. Mũtigakĩgwete shark inyuothe cenjia. Kwĩna whale. Nĩ indo icio cikuo. Thamaki. Kwĩna icio ciothe nĩ mwacigweta no cio ciothe. Nginya tilapia, starfish. Rĩu nĩ nyonaga mĩkawa-inĩ mĩingĩ nĩ koragwo ĩna seafood. Irio cia iria-inĩ na nĩ ikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Turtles nĩ ndona ciothe ciĩ kũu thĩinĩ wa iria. Kwĩ indo nyingĩ mũno. Na nĩ mũĩ kwĩna crocodile. Onena kana kwenda kwandĩka omena. Aya octopus. Yes. Cells. Na cells ici nĩ cikoragwo kana tũindo twĩ thĩinĩ no koragwo na tuo no tũrendio mĩkawa-inĩ atĩ kanyua atĩa gagekagima aka mũndũ ageke atĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke twambe tũgwete ici tũramenya. Hippopotamus, snails. Nĩkĩo ndamba tũgwete ũhoro wa iria-inĩ. Dolphin. Tareke ngwĩre mũtingĩkinyia getagwo wanwithi kũmenya indo iria ciĩ iria-inĩ. Ona kũrĩ indo mũtarĩ muona. Kũrĩ ingĩ irathundũrwo mahinda maya. Scorpion, crabs and lobsters ciothe ciĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya nigetha ũnyite atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ. Nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ iria-inĩ, nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ igũrũ na nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ thĩ nyũmũ. Na kũrĩ mĩtĩ mĩthaka mũno na mahũa mathaka mũno kũrĩa iria-inĩ. Chumi chumi nĩ ndũ hana ta njĩra chumi chumi nĩ ndũ inonga ndiniũĩ. Ona ndirĩ njũĩ thamaki tu we na hũĩrũ we kĩandige gũtua harĩ indo njũĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ici ciothe ciĩkuo hũĩrũ. Indo ici ciothe nĩ reke tũgwete kĩrĩa tũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo hau amba ũtigane naho. Na no tũgũthoma. Haya. Na kĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Indo iria ciĩ thĩ nĩ kĩĩ kĩa mbere? Bwana asifiwe sana. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Akiuga woi gũtigacoka gũtigara. Gũtigacoka gũtigara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno ya Ngai nĩ megũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu thĩinĩ wa thĩ wĩ level igũrũ mũno. Na rĩu mabũrũri maingĩ nĩ mahotete kũingĩrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ nigetha mahote kũrecruit na kũrekereria roho wa ũhoi wa mĩhianano, mahote kũrekereria roho wa gayism, roho wa lesbianism. Nĩkĩo ũrona andũ magĩthiũrũrũkia ũkaigua ũyũ rĩ nĩ ng'ania ararĩ Afrika, ũyũ rĩ nĩ Bill Gates ararĩ kũna. Tondũ nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa nduma gũthara na ũthamaki wa ũtheri nĩ gũkoma ũkomete. Bwana asifiwe sana.
na riu ma business partner ni maingi riu na matiretwo business partners ni macenjetie maretwo investors ni aingi no menyerera. Bwana asifiwe sana. Tondu uhoi wa mihianano wikuo thiini wa thi ino ya Ngai, waganu uria urang'aurania thi wikuo thiini wa thi ino ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha ucio ni aracera na kucina menyererai mutikae gutahwo ni indo iria iri thi imurute wega-ini wa Ngai na iria ikurehwo ni andu. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, nitweciria uhoro wa indo iria iri iria-ini, tareke twecirie hanini nigetha nguhingure maitho hanini uhoro wa indo iria iri thi. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa indo iria iri thi thiri ndugukigweta indo nyingi muno, no ta gweta kindu kimwe. Ni indo iriku ici Ngai arorota? Ni indo iriku ici Johana arona? Ni indo iriku ici Johana wa kuguuririo araguuririo uhoro wacio? Bwana asifiwe sana. Na indo ici iri no amenya nicio iratuma mundu atigane na Ngai. No amenya nicio iratuma mundu oime wega-ini wa Ngai. No amenya nicio iratuma mundu ariganirwo ni utugi wa Ngai. No mwene cio ri ni egucithengia. No ririkane he handu twathomete nawe thiini wa ibuku ria Jeremia, tukiigua nginya miti ni karia. Bwana asifiwe sana. Ni koma thi kwina nyoka, kwina ona nyoka no kuri cia iria-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Mara invest nginya no horo wa gazing. Ngai ni atuiguirire tha. Wealth, yes, car, blooms, mundu anima mundu ari o thi ino ya Ngai. Tareke twarie uhoro wa utonga hanini. Utonga niguo mundu ateng'eranagia naguo. Ti kaingi mundu wa thi ateng'eranagia na maundu ma Ngai, ateng'eranagia na utonga. Bwana asifiwe sana. Mundu ateng'eranagia na utonga. No tonga uyu niguo rekereirio ni ndai muno. Athuri matigite nginya atumia ao magathi hiko-ini cia rume kwa rume ni tondu wa mbeca. Ciana mutigitwo mutari baba wanyu ni agurirwo ni mundu rume ungi. Makanitha matigitwo matari ahunjia. Ahunjia ni magurirwo ni ahunjia angi ni ndo wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Utonga niguo rateng'eranio naguo. Gutire mundu urenda guthina. Ngai witu ni mwihokeku. Muiritu waku mwanake ucio muhikitie ni aramutigire, arathie kihiko-ini kia rume kwa rume, tondu arari mundu wigueta muno, arathina o rimwe, arona nigetha maintain ritwa rikare ri iguru ri, reke nyingire guku kuraheanwo mbeca nyingi. Bwana asifiwe sana. Muthuri waku tondu arari mundu wikaine muno ri, na arari mundu wigueta muno ri, na arari mundu wi ngumo na mundu utitwo ni andu ri, riria aronire ni abacana ri, araingira kuo amaintain ngumo. Utonga niguo ninite thi. Utonga niguo tonyetie andu uhoi-ini wa mihianano. Indo iria iri thi, kindu kiria ingiorota ni utonga, tondu utonga niguo andu maracaria. Ngumo niyo andu maracaria. Ngai witu ni mwihokeku.
na reke ndimwire waganu iguru muno he mutumia morokire ku confess aranjira makorago mendu na muiru wake maiketio ni brothers uria mukuru na uria munyinyi magithii makiendana no anake mariga airu aya mendanite metagwo airu aya ni mendana muno matitiganaga ndinakiuga wendo ni muru me mucio mwe maiketio ni brothers no ni mathii ni maingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ana wanake no Ngai gũtũhe atumia marendana no atumia matiendanaga nikio metagwo airu ni kuiguanira uiru ni kiama gugico riu aroka kumbura Bwana asifiwe sana atina matiendaga kuona urenda kuona kigeithia nginya muiri twairo no urenda kuona kigeithia ni maundu maritu na tondu wa kwihokana na athuri yao ni mamarekagiriria mathie tondu makiri riri megwika atia Ngai ni aiguirire nginya na ihikotha Ngai ni aiguirire nginya ruciaro tha ciana igwe muini wa rwimbo-ini akiuria ciana igukurira ku Ngai nduiguetha tondu ni ubatairio ni uthingu no theru Bwana asifiwe sana ugakoraga baba wanyu ni aragarurukire ndirona hutukirwo ona ne here in Kenya a gay killed a gay partner for cheating on him Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩno ĩiyũrĩte indo njũru no mwene cio ndombĩte ci njũru nĩ ithuĩ twacithahirie Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno Bwana asifiwe sana nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa iria-inĩ Bwana asifiwe sana kathikĩrĩria ugie kamũraini ka mũgwanja ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio mũgambo ũyũ no rĩ ũigua tiga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru tondũ kũrĩ na maũndũ ma Ngai mahitho Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omereirie ndungata ciake arĩa anabii ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega ariũ na arĩa ithe witũ na inyuĩ mũrĩ anabii a Ngai mũrĩ ndungata cia Ngai Ngai arohingũra matũ manyu mũigue mũgambo wa Ngai arĩ inyuĩ na mũwathĩkĩre mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ na nigetha muikare wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai tondu mũraika ũyũ wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua nĩ ũraigua rĩrĩa arĩtua kũgambia coro ũnyite haha mũno ndenda tũtwarane wega rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio Bwana asifiwe sana nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio rĩrĩa arĩtua na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ nĩgetha ngahota gũtarĩria tarĩu haha rĩrĩa arĩtua ingĩiga atĩa na Gĩthũngũ Bwana asifiwe sana rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio ugai amen we ũrĩ ũmwe wa ũrĩa kũigua mũgambo wa Ngai na ũrĩ ũmwe ũrĩ na maũndũ ma Ngai marĩa mahitho tondũ tũramaruta kiugo-inĩ gĩake
Bwana asifiwe sana. Uri umwe wale mataraneirio na anabii a Ngai aria mekuigua mugambo wa hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mugambo wa hitho nĩ kũringana na kĩ? Nĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ tũrathomanie nawe wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ kũũmĩrĩria ndungata ciake kumera tigai kũinaina. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Tigai kumaka. Tigai kumaka. Inyuĩ thigari cia roho tigai kũinaina. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari cia anabii. Nĩ inyuĩ thigari cia roho iria ithurĩtwo nĩ Ngai. Wĩigue wĩ mũthigari wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kũinainio nĩ ũndũ. Na ndukae kũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie ndungata. Nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti kĩrĩra-inĩ kĩa ndini. Haha hatirĩ kanitha wa gwetwo. Kanitha kanyu kau wendete ta kĩgatina gwetwo nĩ ka waganu. Gatina gwetwo. Ona chairman wanyu ndanagwetwo nĩ mwaganu agathira. Treasurer wanyu ndanagwetwo arutĩte mahu magathira nda. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha kanyu gatiũĩkaine igũrũ, no we nĩ ũĩkaine igũrũ, tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie. We umĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũgũtinda hau umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa ciama, umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa morirũ, na nĩmo maandĩko maroiga ciama nĩ ikũringwo ikoima igũrũ ikagwa thĩ. Hau nĩho rĩ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ndũrĩ thĩiniĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Amen. No nyende ũtaranĩrio haha na Ngai ona nĩ ũndaranĩrie haha. Ũhoro ũyũ mwega ũnyumĩrĩrie tu. Umĩrĩre harĩ niĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩgetha hote kũrũgama ĩgoka he muoyo. Bwana asifiwe sana. Itajiragia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ihinda rĩu rĩa gũchunguza arĩa marahoya ngoma na arĩa matarahoya Ngai. Niĩ ndĩna wĩra wakwa wa gũchunguza ngoro ĩno yakwa na kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai anengerete. Nĩkĩo ũrona rĩu online andũ othe ng'ania ahoya ngoma ũyũ ekaga, tondũ andũ nĩ subscribers maretha. No mũthingu ũtuĩtwo mũrori na mũtuanĩri cira wa ngoro ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaumĩrĩirio ha ĩno tũnitha tũtuĩkĩte tũnitha twa njuku. Kanitha rĩu tuĩkĩte cia njuku. Amen. Reke ithuĩ twĩikarĩre kiugo-inĩ andũ a Ngai, tũtigane na njuku cia makanitha marĩa mangĩ. Tuhunjie kiugo kĩa Ngai. Twakinyanĩra nĩ kwenjera kiugo,
tukaringithania Perigamo uria hana waigua ni ukuma koimo ugathie kumathia kiugo kia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Utiri kundu ningi njuku icokete ta social media ni makanitha ng'ania guka cucwekaga tondu ni kuigwo turaiwo maiyo ni daimono twage ihinda na kanya ga gutwiria kirira kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Twage ihinda ria gutwiria kirira kia Ngai. Twage ihinda ria gutwiria kiugo kia uri hinya. Ndi turaterwo mahinda ni social media ici. Twiria kirira kia Ngai uria gitari no menya kana wiho thirito-ini ya andu aria Ngai oimiriirie. Bwana asifiwe sana. Ndungata ciake cia anabii uhoro na mugambo. Ndioi kana wiho. Jukuru icokete makanitha-ini na mapastors. Ndirona ndugamite wega niki gukira uyu. Nikira tumanyone tadie muthingu gukira Stephen. Niki ndirahitha. Ndureke maciaro we atakiritwo wanike we ndweritwo ndwahetwo wira wa kwanika hoi ngoma. Ndwahetwo wira wa kwanika aria thingu na aria theru. Uhetwo wira wa kuhunjiria andu maigue merire. Ni umite mutambo-ini. Bwana asifiwe sana. Nduhetwo wira wa gutwiria ni muini uriku mwega ni muini uriku muru hunjia kiugo ndumiriri yoka ya oini ukahunjia uria kiagiriire. Neruo runene ni thina muingi andu menaguo tondu gutire mundu utarenda gukorwo niwe wi iguru gukira uria ungi. Gutire mundu utarenda gukorwo niwe uraiguika. Thino ya Ngai ni ene ndiraiguika. Ogukuo thikwo na Ngai atigwo ario Ngai. Umai sarakasi-ini icio urenda kuigua niki? Mundu arokira akarahuka nikuruta na uhoro wa Freemasons nikwaneka hunjia na wewe muhunjia ka wewe muthingu atia. Jesu ndanekire athinjiri Ngai oigire mohere mati uria megwika. Ona ndanekire Judasi no kwirerire arutwo uria turikaniria guoko nake na tutimenyaga kana ikuruka kwa ngoma Judasi niwe wari wa mbere kuoya guoko na iguru ahoerwo ahonoke tondu athire kuruta wira. Thikũ icio ithatu kwa ngoma ni kwainainire na mithingi ya kwa ngoma ikiinaina migamba ya kwa ngoma ikiinaina. Ukirai ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondu ni tuiyĩtwo maiyo ni ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩ njokerere kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro. Rĩrĩa arĩtua Bwana asifiwe sana. Hau niho ndonyite muno. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Kuringana na ki? Tathikiriria. Kuringana na uhoro uria mwega oimiriirie. Uhoro uria oimiriirie uria urutireire wa aukinyiriirie ndungata ciake aria anabii. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Giai na hinya mũmĩrĩrie ngoro na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai no ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndukae kuma mũtambo-inĩ. Ndukae kuma riri-inĩ wa Ngai. Taranĩrio hamwe na ndungata ici cioimĩrĩirio mũgambo anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Jesu athitangirwo nĩ anabii. Rĩu thikũ ici nĩ anabii kwa anabii marathitangana. Warĩrio mũgambo wa hitho rĩ, ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo tiga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũranĩrĩra matagĩrĩire na nĩ mahitho. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni andũ a Ngai na muge ameni nene. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8. Thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kamũra-inĩ ka 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Bwana asifiwe sana. Tuthome kamũra-inĩ ga 9. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nĩwona mũndũ nĩ gwathwo arathwo. Ekĩoneki-inĩ no nĩ gwathwo arathwo. Ekũguũrĩrio-inĩ kwa maũndũ no nĩ gwathwo arathwo. Ndaretwara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndaretwara. Hihi nĩ ekũnengerwo kabuku ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu tondũ nĩ atũmwagĩre kabuku rĩ, tareke tũigue. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine. Gegũtuĩka mũgate. Na nĩgegũkũrũrĩra nda. Bwana asifiwe sana. Nĩgegũkũrũria nda. No gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kabuku akĩrwo akarĩe. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8, tũke tũnyitithanĩtie na kamũra-inĩ ga 9 na tũthome kahora ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũnyite. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrũragĩra mũndũ. Na hau nĩ tũgũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩa ũraria ndũtuĩrĩkaga. No arĩkia kwaria mũgambo nĩguo tuĩrĩkaga. Rĩrĩa ũkirĩte ndũtuĩrĩkaga na ndũmenyekaga. No waria nĩguo ũmenyekaga. Na ũkamenyeka ũrĩa ũhana, na mũrũgamo waku nĩ ũmenyekaga rĩrĩa waria, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũkamenyeka kana wĩ mũndũrũme kĩgeugeu, kana wĩ mũtumia ũtarĩ mwĩkindĩru. Ũkamenyeka kana wĩ mũndũ tatuaga matua, kana wĩ mũndũ ũhotaga gũtua matua. Tondũ andũ aingĩ matihotaga gũtua matua wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua ma mĩikarĩre. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua. Na ndũgũthaithwo nĩ mũndũ ũtue matua. We nĩwe ũgwĩtuĩra matua maku. Bwana asifiwe sana. Teke tũcokere kamũra-inĩ ga 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ. Mũgambo ũcio nĩ warĩria mũrũ wa ithe witũ rĩngĩ. Ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Ũyũ mũraika akinyĩte iria rĩrĩ inene, na kũgũrũ kũmwe agakinya thĩ. Take tũigue kana nĩ egwathĩka. Haha nĩ tũgũthoma reference, rũciũ Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wambe ũtaũkwo wa mbere nĩ mũgambo ũyũ, na ũcoke wa kerĩ ũtaũkwo nĩ gũthiĩ kũrĩa athire agĩtia kabuku, na agetirie mũraika ũkinyĩte thĩ na ũkinyĩte iria-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya,
Enake mũraika ũyũ werwo aneane kabuku rĩ, aramũnengera geki. Koima irio cia kũrĩa kana koima kabuku? Koima mũgate gwathie atĩa gwatuĩka kabuku gaka nĩ gekũrĩo, nĩ gekũmerio? Mwathani arotũiguĩrĩra tha ari na ithe witũ, gwathie atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe. Na ndũgecirie hena rudeness ĩho, ũyũ wothe nĩ ũtugi wa Ngai. Tito ũrĩa ũngĩtwo tene andũ metagwo ng'ania, nĩkĩ ũranjĩtĩra? Nĩ nyama. Wahe mũndũ gakuo, wathi kũmwĩtia agakwa ndũkĩmĩrĩe, ũranyima nguo ndũkĩmĩrĩe. Ti irumi icio ciĩho. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Haha hatirĩ na rudeness yondũ. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Noririkane tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ mwendete kũrumana mũno. Kĩo karĩe, ndũgĩkarĩe. Ti rudeness ĩyo ĩho. Nĩ wega ngũtarĩria ũguo ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩo karĩe ũnine. Ũguo erirwo akarĩe gothe akanine. Erirwo akarĩe gothe akanine. Haya, na akĩrwo na nĩgegũrũria nda, nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Weragwo nĩ hakuci. Ona rĩu tũmaũndũ ta tũu ndũrahota gwĩciria atĩ nĩ gũthiĩ kũrumana na Bibilia nĩ cokagia rudi erire Johana, kĩo karĩa kabuku kau. He ciugo ingĩ icaũndaga ũngĩagũtarĩria ndũrĩ, no wikie kanitha wa Ngai riko. Na ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gagĩcaũndi rĩ, onawe ũgĩthikĩrĩria no igue ta karacaũndi ta kena rudeness ya mũthemba. No ũguo tiguo kũrĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ na nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika ngĩrĩa ngĩnina. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrĩa ngĩnina. Na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ. Na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mwĩto ta ũrĩa warĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na atĩ gekanua rĩ, karĩ karũrũ, karĩ na cama mũno. No gakinya nda ariũ na arĩ ithe witũ, ti gakinya nda gekũrũra ĩ. Ũreciria mũndũ warĩo nĩ nda nĩ mũndũ wĩ harĩa rĩka atarĩ mũndũ mũthĩnĩku mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa nginya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩa mũndũ gwĩtwo Jona, kĩrĩa kĩameririe Jona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona harĩa ngwendaga kuona. Ndaiganĩra. Nyendaga gwĩtuĩrĩria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tareke ndige gwĩka atĩ ngũthomere hanini laini ya 10. Jeremia 1:10. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Tarekei ndĩmwĩre, ũngĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ ũkĩmerie wega, ũkinye rebo-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia,
ati ni gutuo watu munene hari nduriri wa kundu kuria guthamakagwo ni athamaki tathikiriria nigetha wiki atia uharaganagie na uhehenjanage na uninanage na ung'auranagie ningĩ coke gutiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria maũndũ macio mũgwanja makũrũragĩra andũ karorana hamwe ndikana nĩ wataũkwo makũrũragĩra makagĩa ruo ũgĩthi kũmĩrĩria mũndũ Bwana asifiwe sana bare kambĩrĩria ũgĩthi gũtirĩrĩra ngoro ya mũtumia bare kambĩrĩria kũrĩ mũrũme ũgĩthi gũtirĩrĩra mũthuri bare kambĩrĩria ũkarũrĩrwo nĩ maũndũ macio na nĩ mohereirwo igũrũ nimo maũndũ mamwe ma marĩa ũhereirwo igũrũ nimo maũndũ mamwe ma marĩa wathĩtwo nĩ Ngai wĩkage no nĩ megũkũrũrĩra Johana tondũ thĩ ĩno nĩ ndũrũ ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matagũkĩrĩire ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matakuorotete ndwĩhota kũhunjĩria andũ aya moime cioho-inĩ matagũcambĩtie no rĩrĩa ũrarĩa kabuku gakwa ũraigua gekega mũno no gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra ta wĩcirie ũhoro wa nda ya kĩũngũyũ thikũ ithatũ ta njĩra ũrĩte kĩndũ gĩkaregera nda thikũ ithatũ weo nawe we mwenyewe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku he kũndũ twaceraga tũrĩ anake tũngĩathire gũgĩthĩnjwo tũtiaheagwo nyama no cianina thikũ ithatũ inya maremwo nĩ kũrĩa nĩguo twetagĩrwo na ithuĩ tũgacirega tani ndiacirĩaga Bwana asifiwe sana ndeo ithũkaga na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Johana amerio nĩ kĩũngũyũ gĩaikarire thikũ ya mbere gĩgĩciria nĩ kĩahũna no gĩkĩmeria rĩ ai katarĩ ng'aragu yuma ho katarĩ thĩna uma ho John ekanua rĩ gwĩciria camaga ta ũkĩ ona kĩũngũyũ gĩcirĩtio nakĩo nĩ gĩakinya Bwana asifiwe sana thikũ ya mbere gĩkĩigua Johana ũyũ ndarathira Johana ũyũ ndarathira ũyũ I mean Jonah ndarathira Bwana asifiwe sana thikũ ya kerĩ gĩkĩigua ai aganda ti ũrĩa ngoragwo ya gatatũ gĩethire kũndũ kĩngĩtahĩka gĩgĩetha kũndũ gĩgĩcaria kũndũ kĩngĩtahĩka kĩeherere thĩna ũyũ tondũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ ũrũrũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ no rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno Bwana asifiwe sana rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno rĩrĩa gĩkũmeragia ai gĩka John ekanua rĩ ngwĩciria hanaga nyama choma Bwana asifiwe sana ahanaga kamũcere ka pilau kĩũngũyũ gĩgĩciria no gĩgĩkorwo nĩ ũrũrũ gĩekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakĩo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha gĩetha kũndũ kĩngĩtahĩka gĩathire o hau Jona atũmagwo akarega hau Nineve na rũgendo rũu rwarĩ rũraihu tondũ ũmenye nĩ ta gũcoka gĩacokire na thutha meri yathia Tarisisi ũguo raini ya Tarisisi ngwĩciria ndikĩũĩ na Nineve nĩ nakũ nĩ rũgendo rũraihu gĩgĩkinya gĩkĩigua rĩu ndingĩkĩra haha kĩndũ kĩrĩa ndarĩire thikũ ithatũ thiru na ndũraga thiũrũrũkaga maĩ maya ngĩangangaga maĩ niĩ ngũtahĩka niĩ gĩathire gĩtahĩka o harĩa Jona atũmĩtwo Bwana asifiwe sana tondũ Ngai ndanyũrũragio Ngai ũyũ andũ marona ta gũtarĩ ekuo
Bwana asifiwe sana. Gikimutahe ka Nineve, ndona akĩhingũria maitho akĩona Nineve thĩinĩ. Kwanja nyona tatũngirwo nĩ billboard, welcome to Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O nĩguo mũrũ wa ithe witũ Johana arũrĩirwo nĩ kabuku gaka. Tondũ kanaingĩra thĩinĩ waku gakũrũragĩra gũkũrũrĩra, ũrwaga kũhunjia, ũrwaga kũũmĩrĩria ngoro cia Ngai, cia andũ a Ngai, ũrwaga kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na mathĩna, ũiguaga nginya ta wĩna ulcers. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, kĩo karĩe ũnine, na nĩ gegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ, ũririkane mũno haha, ũthome mũno kiugo gwa kiugo. Ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue, tondũ akomire akĩringithio iringi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, na kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Petro, ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira. Niĩ ndĩ mũhonoku, kĩndũ gĩthahu-rĩ ndirĩ ndarĩa, kana kĩndũ kĩ mũgiro. Akĩrwo we, kĩndũ kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ngai akĩamũrĩra Johana kabuku, ibuku ta rĩrĩ. Ũcio nĩ Ngai wa magegania. Ĩno nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Ĩno ũkerwo meria mbica ĩyo. Rĩu itanjĩra nĩ atĩ ũũ. Bwana asifiwe sana. Petro areheirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, nĩguo maandĩko moigaga, gĩkĩrĩtwo nyamũ cia mĩthemba yothe, na akĩrwo kĩrĩa-rĩ, akĩambĩrĩria kuuga, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ nĩ ndĩ mũhonoku, ona ndĩ gũkũ Jofa ngĩhoya, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkirie Dorokasi, na rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha. Tiga rũgano. Kĩrĩa Roho wa Ngai athana, igua na wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa Roho wa Ngai arekereria nĩ arekereria ona gĩkĩrũrũ, ona kĩna ũrũrũ ũtariĩ atĩa. Ngai athana nĩ athana. He hĩndĩ ĩngĩ nderire andũ, tũtiũĩ kana ona ibuku rĩrĩ, he handũ ndarĩtie ũhoro ngĩra andũ, tũtiũĩ kana ibuku rĩrĩ rĩathondeketwo na rĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo mana twa Isiraeli, tũtiũĩ. Tondũ nĩtuo twaringithanagio na ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona tũtiũĩ kana ibuku rĩu Johana akĩrĩmeria rĩrĩa agarũrirwo rĩkanua, rĩgĩtuĩka ũkĩ, rĩgĩtuĩka tũmĩthiguiti, no rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire, rĩkĩambĩrĩria kũmũrũria nda, nĩgetha ahote kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũrani ga 11, arũrĩrwo nda, atĩ ngĩrũra nda, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda, karĩ na mũrĩo ta ũkĩ. Githĩ ndwaigua? Ũngĩciria ũhoro wa ũkĩ kĩrĩkanĩro-inĩ-rĩ, na wĩcirie ũhoro wa ma, Ngai atakĩrĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ Ngai. Nĩ kabuku gakĩoneka, nĩ kabuku, nĩ ũkĩ ũkĩrĩo, no nĩ gĩkũnjo, nĩ ũrũrũ ũhote kũũmĩrĩria gũthomithia andũ aya.
no hote kumera horo wa maundu maria meguka na maundu maria megukinya. Teke tuthome kamuraini ka mwisho ka 11. Gicoka ngirwo atiri no nginya ucoke urathe ringi. No igwa ni ararurirwo nda. Bwana asifiwe sana. Andu aya ni hathekagia muno na hakangenia. Uguo ri urathi wa kiambiriria ri ni wa utahika. Urathi wa urimu ri ni wa thengio. Bwana asifiwe sana. No nginya urathe ringi. Tiga uguo marakurugaga na nyungu ni nginya ukire. Bwana asifiwe sana. Urathe maundu makonie iruka nyingi na ndurire nyingi na miario mingi ona athamaki aingi athi yothe. Uguo atangiameririe gikunjo giki ndangiahotire kuface athamaki. Utangimerio ruruyu ndungihota kwaria uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Neho hathekagia ati no nginya urathe ringi we. Johana abatithirio ubatithio wiruo tondu anengerirwo gikunjwa kirwa kirie na kirwo no nginya nigia kururira ndai no nginya urathe ringi riu umenye urathi uria wikuo ni urathi serious. Kana ni turata ukwa andu a Ngai kana ni tukomire mwetoro ndungata cia baba aria baba muri ahoro na iretu baba muriega na ciana cia ngenge Ngai no amuririkanite mwathani arogocwo. Gicoka ngirwo atiri no nginya ucoke kwaja no yandikitwo na capital letter no nginya ucoke urathe ringi. Bwana asifiwe sana. Na kerwo maundu kurie kuratha urathe maundu makonie iruka nyingi umera matigana na ngai ciao cia mihianano. Bwana asifiwe sana. Umere matigana na ngai ciao cia Baali. Umere matigana na ngai ciao iria itaiguaga. Umere matigana na ngai ciao iria metikitie. Bwana asifiwe sana. Na ndurire nyingi umere matige undurire matige ukaridei na miario mingi no nginya urathe ringi kuri miario ya karidei. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No coke ndugetigire athamaki athi ndugetigire athamaki aingi ndugetigire athamaki aingi thiumere moime ihiko-ini cia rume kwa rume thiumere matige hoi wa mihianano thiumere matige guita thakame tehitie thiumere matige utunyani na matige kuiya bururi. Bwana asifiwe sana. Thie kwi magavana na maseneta na ma MP umere matige kuiya indo cia Ngai mbaigano ni mishara yao. No ndagiaririe atabete kumeria gikunjo giki nigetha kimutherukage na thiini na ihinda ria kumiriria komiriria ihinda ria gutiririra agatiririra ihinda ria kunyitirira akanyitirira. Bwana asifiwe sana. Ndituraiguana ari na reithe witu akirwo no nginya arathe ringi. Uguo korone ina magirira thamaki hatire na ihinda ria kuinamirira thamaki. Akorone ina magirira andu aria mari igweta hatire na ihinda ria kuinamirira andu aria mari igweta. Akorone endete gutio na ni endete ngoga njega na ni endete ngumo njega hatire ihinda ria kwenda ngumo. Tondu ero arathe ringi ni ahonoka ringi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai ari na reithe witu ati thi urathe ringi. Ahewa nginya roho wa unabii na hakirwa thi arathe ringi niho araria maundu maria matari hindi mategukinya. Kiugo ni giacenjia kuma haha 11
noguo ndakwirite. Bwana asifiwe sana. Akiheo hinyongi tiga ni tukuigua twambiriria guthoma chapter 11 na wira uria kuheo ni muritu tondu ha chapter 11 yekwirwo nginya thia gathime hekalu. Okay, ingikorwo ngithima hekalu yanyu ona ingioneka kwanyu ni njui andu no marigwo niki kuri uyu githe ti mutungatiri uria wa Theophilus kai kwina ki kakuri mundu wa iguku. Amen. Ni tukuigua uhoro wa guthima hekalu tumenye tugucithima atia korwo ri hamwe na ithui mahoini mahoini thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Riu ni twambiriria undu ungi thiini wa ibuku ria kuguririo na ti ibuku riegarura kana kigo kiegarura ni uria gutarie mwene rio ri erwarathe ringi uguo ni wira arambiriria muriandikire Johana uria tuga niwe mwandikire no ugurio ni wa Yesu Kristo ri erwarathe ringi. Amen. Rucio ni tugakorwo twi hamwe mathaini ma hwaini na tuhoyagire utungata uyu muno tuhoyagire muno tondu daimono ni itengeranagia naguo muno ona mukanyitirira muno na mahoya andu a Ngai mukanyitira mutumia wakwa Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Erwarathe ringi riu anengerwo murangi na murangi umenye uminaga mbara ndika ni uri watauko uminaga mbara uguo ni ambiririo undu ungi. Hallelujah. Ngai amurathime, Ngai amwike wega, Ngai amutoranirie na Ngai amuririkane. Ni tukumenya Ngai witu ni mwihokeku. Ni tondu mundu wa Ngai ni era warathe ringi we ni wihariirie kuratha ringi tondu kiria uraria na kiria uranyua ri ni uramenya ni kiruru ni kirarurira nda ndikanira tauko hari undu kiracenjia muturire-ini waku ni kiracenjia ndwanyu ni kiracenjia arataku. Ngai eroguteithia na tondu ni erwa karathe ringi na negerwo muti wa bara Ngai tuteithie no tuhe ugurio nigetha tumenye na tutauko wega wa mwathani witu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na inyui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata